Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa mbare ya Mariku ngagucokeria ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ ũthiĩte na mbere ũkorwo subscribe no gũshare no comment tukwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra nayo na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ hau tũkinyĩte Ngai akũrathime na gwĩke wega na agakwamũkĩra tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra ona ningĩ ona cia gũkuonia maũndũ marĩa mathiĩ na mbere ko makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũgerera nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩteithĩka Mũthĩ na rũgano rwa mwanya ngũharĩrĩirie rũgano rwega we rũgano bani we kaũndũ keho no nĩ ngwenda ngũnyitio kĩndũ itaramba ũkinye hau ũguo nĩ ngwenda ngũrikanie atĩ twĩna andũ a bata mũno matwendete mũno na makorwo magĩtũrũgamĩrĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta mawĩra marĩa tũraruta metagwo Promito Sacco Promito Sacco marakwĩra atĩrĩrĩ ndũrabatara gũikara ũgĩkomboraga nyũmba marakwĩra uma gũkombora ũgĩe na gwaku na marakwĩra nĩ marĩ na njĩra ya gũkũhotithia gwĩka ũguo tondũ marakwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio ũrĩhaga landlord ũrabatara kũrĩhaga Promito thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ nyũmba ĩtuĩke yaku tareke ngũtarĩrie wega ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya wakorwo wĩna kĩeya rĩ ũkathiĩ gwa Promito ũkamera ndirĩ na mbeca cia gwaka wathiĩ gwa Promito magagwakĩra nyũmba magwakĩra nyũmba rĩ handũ ha kũrĩhaga landlord rĩ ũkarĩhaga mbeca ciaku ĩyo nĩ njĩra ĩmwe yaku atĩrĩrĩ marenda andũ ciĩtagwo affordable housing cia gũgũteithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo wĩho ũndũ mwega nĩ atĩrĩ maragwakĩra nyũmba ĩrĩa ũrenda 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom 7 bedroom 10 bedroom kũringana na ũhoti waku na kũringana ũrĩa wothe ũkwenda mũkarĩhania na mũkena ndĩha kĩna na kĩna na kĩna thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ nyũmba ĩgakorwo ĩ yaku ũndũ ũmwe wa mwanya na wa goro rĩ wakorwo maraka kĩeya-inĩ gĩaku no ro mũthenya nĩ marĩkwĩra nyũmba yaku twaka kothi 3 twaka kothi 3 twaka kothi 4 kũu matingĩhota gũtunya nĩ tondũ ĩkĩeya-inĩ gĩaku andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri ũyũ nĩ mũnyaka wanyu mũnene mũno tondũ ũrabatara gũkorwo ũgĩka na ũkĩruta wĩra na kũu nja ũka-invest ũkaragia na Promito magagwakĩra nyũmba we ũkiuma na kũu nja ũgakora nyũmba yaku ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩ ndĩku aranĩrie na ũkũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha magũtare na makuonie njĩra na ũrangie ciũria makĩria ya iria ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya muthenya ũmũthĩ uthikiririe ndeto kwa sababu kuna mambo thank you twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya muthenya ũmũthĩ tũraria tũgĩkundaga gatubia na tondũ kwĩna heho na heho ĩkĩrĩ kuo nyingĩ na no tũkwenda gũkũnyita ũgeni ndakwĩra twĩna mũgeni witũ muthenya wa ũmũthĩ na nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩ mwakĩmuona ũrĩa kĩrĩte nĩ mwakĩmuona kĩrĩ o sawa wĩ mwega mũno marĩtwa gwĩtaga atĩa Gĩtagwo Ann Wambui wa Gĩtogo na Gĩtogo nĩ baba so singled na andũ arĩa single no makona Ngai no makona ti qualification ya gũthiĩ matirĩ ũkorwo wĩ married yes rĩu rĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya muthenya ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Ngugi wa Karanja na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa gũcererwo nĩ ageni na tũkahota gũkorwo tũkĩaranĩria hihi mũndũ atũkana nawe rita rĩa mbere Ann wa Gĩtogo rĩ nũ Ann wa Gĩtogo nĩ wa first born ya Gĩtogo nĩ mũkũrũ gwitũ na nĩ mũkuhĩ mũno gwitũ na njiarĩirwo Naivasha na ngarererwo kuo ngathomera kuo na ndahikĩte o kuo na ngagĩra twana citanamba kwambũrana citanambũrana rĩu rĩ kũu nĩkuo thomeire kĩũria kĩa mbere ngĩenda gũkũria rĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrakora gwĩtwĩra waiga nĩwe mũkuhĩ kwanyu nĩkĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ kana Ngai wendire ngoro ndĩ unique tondũ in fact andũ acio angĩ ta my brother ũrĩa ũnjokete nĩ mũraihu mũno atirĩ mwana ũngĩ mũkuhĩ gwitũ no niĩ we waciarirwo wĩ Wĩ unique. Rĩu rĩ waciarwo rĩ wamenyirwo wĩ mũkuhĩ atĩa kana aciari nĩ moire ũndũ ũcio na njĩra ihana atĩa okay niĩ ũrĩa ngũrĩte rĩ ngũrĩte ngĩonio wendo nĩ aciari akwa atirĩ handũ ndonaga ndĩ mũkuhĩ okay niĩ ndamenyire ndĩ mũkuhĩ nĩ kwĩrwo nĩ andũ ukuhĩ wakwa rĩu ndiũĩ feelaga like any other person ndĩ normal tu no rĩu rĩngĩ ngũmenya ndĩ mũkuhĩ tondũ ũkĩthiĩ nĩ ũrerwo wĩna twana tũnini wĩiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo warĩ kana twana tũnini ndarĩ o gakuhĩ ndarĩ kanini wambirie gũthiĩ wĩiganaga biri Kongo andũ bakoraga ũgĩthiĩ
riu ngikurite uguo ndirio gakuo gathoma ndirio kanini uguo ni ndirikanaga cukuru ndetagwo Kabupi uguo wetagwo Kabupi Kabupi uguo we ni wetikagira uhoro ucio ndu akugiaga okay ni ndagiikaga ni ngoretwo na kahinda ga kugiika riu tuge ona ni ndireitikirire so ndimaindaga riu tondu andu ni makimikaga found out of me na ndirigua ndina thina ta hindi o tene ni waiguaga wi humiliated biũ muno kwanza ugithii na nja hena andu mekwendia Kabupi ni ugithi na nja kana mwahitukana na mundu ni ehuguka gukurora like ginya ndoragia my friend kai niki kaitakoragwo nomo nona areke nguri riu ri kuma wagimara ni woka ku accept uguo niguo ndoka ku accept ona titene ndu ni igua ringi waigua ginya ni uguthi na kundu enda guthi ginya handu hena andu aingi tondu rona we ni we urarorwo andu makarigwo mwathi handu ngo ni handu hena andu angu ni mamekire fan ko ni warehe mwana guku ndona tondu tatu ni tumaundu turiku tungitunganaga na kwetu tondu wi mukuhi ni tondu ni tuingi riu karanja nginya nguo cia gwikira ni hakwa reke njuge challenge yakwa nginya nguo especially ruta mibuto definitely no utumithirie no ngurire ndinie haria thi na kiratu taru njikiraga number 3 andi kuri 3 nene ringi no ngone ndenda kindu kiratu ni kiangenia no ndekira gitingijigana thaingi ona havi kugura gikinene oguo ngekira inasuru ngekirira inasuru challenges ni nyingi ginya ni uguthio ngoru ni taite waikarira giti ugucuhia maguru kiuma hau togoro taimbete nigucuhio ogo ni handu taru ni no ginya ndore muno ginya horo wa mikanda yakwa nikanguo mikanda ngwikirira yakwa tondu ndingigikinyira iyo ingi ogo ginya ni indo ru kuria iguru ni kuhaica sturu gicukaga uguo challenges ni nyingi muno na riu cia kugera farada ta ukigera farada ni maundu mariku wiguaga makigwetwo farada ni kuri challenges nyingi uracamania riu ginya na andu ni uthire uthiite uguo kona mundu oka ringi akurite sweet and short haya short but sweet haya ogni uthire ni uhitukire hari aguruki mena uguruki wao kaba kanini kega nona ugakora ginya Facebook ine ni murero horo wa andu akuhi okerwo te to mundu tukuhi ni twega no reke ginya kage kahana gakinda joy nona okerwo no ukore oriri wahorera uhoreire no warikia no wanina stress ngomaga gutumira katumia gakuhi nona ndu wikirwo size ya noma tagwo size ya noma size ya ngori tukiragwo twiroho muru tondu ngoro citu ci hakuhi na kiria ndikurikia ukore ko jitadire challenges ni nyingi muno anyway andu akuhi mageragira na ungikorwo wi utekwitikira ona no urware tondu ringi ndurenda guthi ginya mbere ya andu tani tutwiri ni watungana na makanga na uria makanga mugaira makanga ru kwanza he stage ya Naikuru ya gwitu tene itathiaga makanga mau makuona ni mokire ni makugeire ma mokaigua uru ukarigwo ko takoragwo wita andu ari angi na no undu wa gukuhiha in fact stage ya Naikuru andu agwitu Naivasha iyo he hindi ndaigua madingiri kai marakwira atia ndi wiraniro taina gaka size yangu nona gaka ni kega uguo afuru kona ngi maragwita tumaritwa ta hindi ru tene no gugithia gugiukaga tumaritwa ru ringi twandu akwi ru tene wanjagio na Kabupi haya kadogo ugathii ugakora ni turetwo ka retagwo kamuguna nona rikobe yani twetagwo turitwa tatu ungikowe wa ngoro huthuma ni ukuremwo hatuge riu no wathi no acamani na mutumia ena kana gake kana kamura mama ona uyu mama mfupi nona haya kiu ni kiru kwanja gituraga mundu hakinya ni twana thaici riu ndimakaga no ru kana ona ni hitukaga kauga ona mama mfupi kau ni ngukera we mimi si varika yako riu twana ni haciana riu niho njiguaga uru na riu andu aya angi riu ku make fun riu yo ndamenyerie ndahavire kuzoea tu tondu ndonire baikara okuaniti kana waga gwitikira ri niwe ukumira ni nduri kuana tungana nawe muritu ukarituhira ngoro yaku kai ai
hapo wameenda too far. Nĩ rĩrĩ tarũ rĩngĩ especially mũtumia wĩna mwana nĩwe wĩna mwana waku no ũrona mwana agĩkwĩraga mwana ũyũ nawe ũgatheka iyo nĩ nyumanagia piu tondũ nĩ njũĩ ũbati ndingĩreka ona mwana wakwa ambie gũthekerera mũndũ ũngĩ mũgima nona nĩ ngũmwĩra huyo ni mama mkubwa usirudi kusema hivyo mtu asemagi hivyo nona mara no igire kana okire mama ona tunatoshana na huyu I feel so bad so hiyo watoi sipendi no rĩu andũ aya agĩrĩu ku make fun out of me sasa hiyo ndilikam kuaccept he undu we urespondaga makwĩra niĩ rĩu nĩ respondaga na ngatheka na nĩ ndĩgũrũkagia tio gĩpino down na yo pino down rĩu nĩ ndĩgũrũkagia nĩ ũkũigua angĩ makwĩra ne kaba kanini kega ngamera bata wa irio nĩ hũni nona ũguo rĩu maũndũ ta mau nani ngakĩ make fun gatiga kuona tarĩ kũngua marangua brother ciaku nĩ mana kugira nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ akwĩra kĩũndũ aca brother ciakwa tũkũrĩte wega matimakaga maru rĩngĩ ũgakora makĩnja we nawe karĩ ũgũkuhĩha ũrakuhĩha nona ũguo haya how did you met your first love kana mũndũ ũrĩa wakũhikirie nĩkĩ ndigane ũhoro wa first love mũndũ ũrĩa ahikĩtie okay mũndũ ũrĩa ahikĩtie twacemanirie arehaga iria gwitũ matũrehagĩra iria na hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 8 so ndarĩkia class 8 ndiathire secondary to ndaikarire o mũciĩ rĩu we nĩ aumĩte rĩu Naivasha agathiĩ Nairobi rĩu baba mũnini we warehaga iria rĩu baba nĩwe wekaga connection agĩtũ connect nginya agĩcoka na gũkũ baba akamwĩkĩra connection mũnini ya akare kaja ndatũmwo nĩ ng'ania anjĩra ũguo tũgĩũka na tũkĩkĩhikania 204 we ndwathii na mbere na secondary ndiathire cukuru mai mutiarĩ na ũhoti ũcio na hĩndĩ ona nĩ tene ti rĩrĩa gwatindanagĩrwo na ũhoro wa gĩthomo rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩ arona we wĩ mfupi rĩu angona ona nĩ mfupi angakuhĩ ũyũ nĩguo akĩmũkenetie no rĩu mũndũ nĩ arĩ nginya na bia ũkauga atĩ rĩu andũ arakwa aciari ao nĩ mekũnjĩtĩkĩra mekũnjoya atĩa no ndagĩthire na tondũ ndathiĩte na my friend andware no ũcio akĩrĩ mũraihu rĩu nduĩkaga mamwe akĩ-expectaga nĩ ũcio ũngĩ kana nĩ niĩ rĩu ndonaga nĩ hoka kaũndũ no nĩ twagĩcokire tũkĩendana mũno ona thaa ici tũrĩ ũndũ nao no manyendete reke njige mũthuri mũhĩtanĩirie kũ mũthuri nĩ tofauti tũtiagaga to differences ndi tukoragwo ho na no ngeretie tondu no ndagĩikarire nake o mĩaka ta 10 coka ngageria ningĩ ona ndauma wĩra handũ ndathiĩte ngoya kathambia tukenderea kina na nake mweko ũmwe nĩ ngeretie no harĩa rĩu ũgĩkoraga rĩngĩ icio wakinya kendige gũkwenjera icio tondũ ingĩ tũgũkwenjera no nyenjere mũno makĩria rĩu rĩ tani tũtue rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩire mwana rĩ ĩrĩa watuĩkire pregnant rĩ na ũrĩ o gakuhĩ rĩ how andũ makwĩraga atĩa hau rĩu nĩho ngũri niĩ ndĩ mũritũ nginya kuma nja rĩu kwarĩ thĩna ndarigagwo rĩu andũ marona hana atĩa rĩu andũ mekuga atĩa makarigwo rĩu nĩ kana karagĩa kana kana nĩ atĩa ũngĩ nĩ ndirikanaga nginya kiriniki ya mbere ndarutũrũrirwo nyũmba nĩ mũtumia ũngĩ twetaga Mĩmi nĩwe watũmire thiĩ kiriniki ndatua gũthiĩ ngaigua guoya ngona nginya ta ngũthiĩ kũrumwo nĩ ndagĩtarĩ na gũconoka nginya kuma yani tondũ hĩndĩ ũrathiĩ ũguo rĩu hĩndĩ ũgũkuĩha merĩ yoguo twĩragwo gakinda joy ĩno nĩko gĩa biũ mũndũ anaga gakinda joy ga biũ rĩu ũkuĩhaga maita merĩ nakuo rĩu thibitarĩ ũgathiĩ ngĩkĩanjia kiriniki ndakĩgĩire karĩji tondũ no nginya na ndaji kiriniki ona gũtirĩ gũthire wici ingĩ nĩ gũthi ndũmĩtwo kwa ndagĩtarĩ mũnene tondũ mamenya definitely ndĩ wa CS rĩu ona kũu manjĩtaga CS ndakĩng'ang'anire ũguo na ngĩkinya kũheo mwana wĩna twana tũigana nĩ twana twĩrĩ twana tu nĩ tũraihu ta first born nĩ mũraihu kũngĩra akuonago ona ũcio ũngĩ no ekũraiha bado ti mũkuhĩ
mucia magitukiti baba wao na rugendo ndurikitie nĩ ndĩkĩtie wakũgĩa twana nguona ta ndĩkĩtie anga rĩu rĩ wacoka waiga atĩrĩrĩ nĩ wagĩa ciana rĩu rĩ mwatigana na mũthuri ũgwĩka atĩa rĩu Okay, twatigana na mũthuri ndaikare ndũrĩte niĩ ndĩ wa kwĩrutĩra biacara kũgeria ona hĩndĩ ĩyo ndendagia thoko tũgĩtigana enderia na kwendia thoko ngĩcoka twatiganĩte kĩndũ 2014 2013 2014 mweri wa ĩtano nĩ ndathire rĩu ngĩthiĩ kwĩethera na kũu kũraihu abroad ngĩthiĩ Lebanon Lebanon no mekuga nĩ kabupi gathi kũu Lebanon rĩ okay anga monaga tu ndĩrĩ o sawa ndionete kũu kwĩna thĩna ona ti ũrĩa ndeciragia tondũ ona ngĩthi ndoragia agent ũcio Ngai rĩu marĩ nĩ mekũnjĩtĩkĩra kanjĩra anyway you look at ni presentable watakukubali kwa sawa nĩ ndagĩthire na ngĩkĩrutithania nao wĩra wega ndionaga mena ici tondũ gũtikĩrĩ kuma uma ndũrona andũ marakũrora ta gũkũ rĩu nĩ tũiguaga andũ makiuga atĩ andũ arĩa mathiaga nja ya bũrũri kũruta mawĩra ma nyũmba nĩ makoragwo mena thĩna we nĩ watũngani na challenges any okay kũrĩa ndathire nyũmba ya mbere rĩ gwĩciria okay niĩ ndacenjirie nyũmba gũkũ ndarĩ nĩgetha ndarigirie nakuo nĩ nyũmba ya gatatũ ya mbere nĩ kwarĩ na challenges nĩ mũthuri waku watũmire mboeke ya mbere gwathire atĩa ya mbere rĩ kona mũthuri ũcio tena kaũndũ gake na nona rĩu ndĩ mũgeni no iguaga ũrĩa kwerĩkaga tene ũrĩa ona ũngĩarĩria mũthuri waku nĩ ũkũragwo nĩ mũtumia so out of fear alafu rĩu kũgũthũkĩrwo kũu nĩ wathiĩ bũrũri na nyũmba ng'eni kũndũ ũtamenyerete out of fear niĩ nĩ ndaregire gũikara nyũmba ĩyo no wega nĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi nĩkĩ gĩatũmire wende kwa gũikara kũu ndonaga mũthuri ndarĩ na tũndũ nĩokire rĩngĩ nĩokire nĩ anjiri kũhutia arabu ndĩ na guoya nona ndĩ mũgeni biũ mwĩnake nyũmba kũu inyuĩ rĩ ĩni arabu rĩngĩ rĩu ndatigwo ndĩika mũtumia nĩ arĩ wĩra ũkona we nĩ aracoka arenda kĩrĩa rĩu niĩ rĩu nĩ ndokire ngĩmwĩtigĩra no madamu arĩ mwega onake rĩu tiga nĩ kuona ta atarĩ na kaũndũ kega rĩ ndarĩ mũru yani gũtiarĩ nyũmba njũru coka ngĩthiĩ ya kerĩ nĩ wĩra kwarĩ na wĩra mũritũ mũno nĩ ũrakĩona niĩ no kuĩ wakwa na tũraruta wĩra mũthenya kama kawaida ogo nĩ rũthingo nĩ guothe yani nyũmba ĩyo gũtirĩ kũhurũka karĩ mawĩra marĩkũ marutagwo kũu kũu mawĩra rĩu nĩ ngoni ta nyũmba ici cia ngoroba uhure matirisha mothe tũthambagia kũu nginya rũthingo gũthambagio nginya thingo kwĩ wĩra mũingĩ kwĩ wĩra mũingĩ mũno rĩu tarĩ kũu twokĩraga mũkũhũra nguo nĩ kũrĩ macini no na kaba kũhũra ngũkĩra mawĩra mangĩ tũrutaga kũu wĩra kũu nĩ mũingĩ nĩ marutithagia andũ wĩra mũingĩ reke njuge kwa wĩra kũingĩha ogo nĩ ndiakĩgereire maũritũ mau mangĩ ma wĩra kũingĩha nĩ njũĩ mabũrũri mau wĩra nĩ mũritũ ti ta ũrĩa tũrutaga wĩra gũkũ atĩ wathambito indo nyũmba teno kauga ũrĩhuraga weekly kũu igũrũ aca kũu nĩ routine rũcinĩ ũkĩre kwĩ mawĩra maingĩ ũhure nyũmba rita rĩmwe na rita rĩngĩ o mũthenya ũrĩa ũrekire ira guothe ta rĩu nyũmba ĩyo ndarĩ nĩguo gwĩka rĩu ũrĩkaga ũguo ngĩona rĩu ũcio nĩ wanema ndaritũhĩrwo ngiuga ndikwenda ũngĩthi na agent mwega rĩ agent ũrĩa rĩu nĩ wathi waona ti kwega nĩ ũmũhũragĩra kamũhũra kamwĩra kũrathiĩ no akuga tu rĩngĩ ũcokie obici rĩu ya kũu ũgacenjerio nyũmba ũngĩgĩthiĩ ya gatatũ nayo okay acio andũ nĩ tofauti nĩ rĩu kũu gwa kerĩ challenges yarĩ kũnegena manegene madamu arĩ wa manegene mũno na rĩu ciana onacio mũtamenyeranĩte no cikũritũhagĩra tondũ ti ta gũkũra kora rĩu we mwana nginya acio agima ũramekĩra everything kila kĩndũ nginya acio kũu agima acio agima ona nĩ egũgwĩta wĩ kitchen ũthiĩ bedroom ũhingũre drawer mũnengere thogithi ĩyo rĩrĩ ĩni na nĩ ũgũthiĩ ndehera maĩ na gwĩtana andũ acio nĩ etani mũno gwathwoya nginya nĩ ciana icio itiũĩ kwĩĩkĩra ũndũ anga cigĩtũrĩte cireretwo nĩ aruti a wĩra ũndũ nĩ ambaga kũgĩa rĩu hard time ũngĩkamenyera nginya mĩrĩre ũndũ wĩgiĩ mĩrĩre
uthia wakora andu namba kuika ati irio icio ciao ukamba kuhuta ngikamenyera no akimenyera ni uguo mwathi mwamenyera na madam twahitanagia tukendana ciana tugiuka ru twendanite piuru tukiguithani na ciana biu acio no muthio no tu communicate kugu ni kuri kundu kwega andu marutaga wira kundu kwega ungithio menya ni wira wa gutwara ri ndugatware kichwa ngumu ni ukuruta wira aige ti heartless okay kuna ukiringithania mawira kuja ya bururi na guku ri what the difference? Okay, ni bururi ku na guku bururi nyonaga tari riri ni undu tu wa mbeca mushara like ukauga na wathi waheo ngiri 20 icio kana 25 icio tondu andu aingi a wira wa nyumba riu no ri ureheagwo the highest no nga 30 no unless ukorwo wikarite riu miaka mingi na ukorwo uria kwandikite ni muiguithania so ringi ni ta difference riu guku na ukiringithania bei ya guku na yaku yakorwo bei iguru kwa bei iguru kwa ta riu ni indo ta nguo ndiago ni hinya muno ingiagurire ku Lebanon tondu riu wa compare kona kucina goro maisha makuru mbeca ciaku kire citeithagia mundu ri ni ati nduragura onaki ukuneo mbeca ciaku weci ciothe no ni njugaga mundu angikorwo wi gukuna ni wina wira kana ka biashara urahota kuthukuma ngiri ta ciaku thate mwisho wa mweri no god raciona ci hamwe ri ni karaja no njire mundu ikare kwao tondu kwina freedom ndurakiruta mawira mau maritu tondu ringi ona uthia kuria wakora mawira uria wakora kwanja nyumba ina ciana kwanja tutu tunini rika riri afu mareraga ciana ciao bandi ti tore riu nie mwana wa miaka 3 ni ugutigania ni eguthie nginya na kuja thake acio uturago mabuataga akurutuka agakurutuka uguo gukunoga ni ciana nginya utari uraruta wira ani ndingetikirie guthi nyumba ingi na twana tunini to kwa mbere ni kwari na kana unogaga muno tindo gitengerani na sharafu ni tufutafutiki ndiwe niki twana twako ni tufutafutiki tene tuthire nginya kioro kiu na waga kuhinga ni twanjiri kunywa nginya mai mau ma kioro yani ni twana turenda kurwo ni twitukutuku nyingi muno riu ri niki giatumire riu wende gukora ati ndurenda mawira manja ya bururi ukiugo wende uke Kenya? Okay, ni riri kuona ndona ni ndaruta riu miaka 3 ngona ruta ngota guka njikare rundere twana twakwa so you decided to come back? No wende gucoka ku hindi ingi? Ona hindi igwite gucoka ni uria guku kururire ukiringithania na ku ngana ngathie ri nyambe ngithie thukume ningi ngiri giuke riu ningi mundu akige wira ungi mwega stable gacoka riu ningi ngangeka mathabu ngona ngaru haria nginyite ndiguthi tondu ngiikarite to ndokire 2017 riu ngauga ningi ake ndiyumiriria guku toriria ti ndathinika ningi ngoya mbigiga ngathie kwene thaa ici ureka atia currently? Thaa ici riu nie nyendagia thoko na ngwendia kiria nguona mara no kungora ngiendia nyanya na itunguru na minji mara ni nduma kiria nie ndona gia kwendia bata ngi kuhe mbia. How is the business ya thoko? No ndu ingi muno tuonaga andu a thoko ni wira mwega. Okay, thoko ti wira muru ungikorwo wina kwina wira tondu mo ni guthia taru kwa hinda ri no menya biashara ni ndito no ndingigicambia thoko guo muno tondu na niyo tukireretwo nayo ndingiuga ni njuru ingithie gwitikire ti njuru na wira ucio niguo urutaga nginya riu indo ni ugukwira kana hena mundu uria magukuagira? Indo ni ngukuirwo ni mbemba aria begukua that's so wonderful. Riu ri ni undu uriku tuganite naguo muture-ini ugakumaki kana ugagukenia? Mundu ni maingi mamakitie twambirie macio makumakitie coke turikie na wega. Ye riu ni kumakio ni ta tani riu guo ni ngiraga ngeuria tuciuria tuingi thaa ici uguo ciana ciakwa cinene kana no nyone no one people na guko ni mekuona mundu ni maingi na maingi no mangenetie ni ngenagira Ngai kwanza ni gwitikira ni hakwa gwitikira kwitikira ndi mukuhi na ngamenya ndi ta mundu uri ungi ndi mundu nomo like any other person so ni ngenaga muno ni kunja na ngirora riu Facebook yakwa ni mikaga fan ona nie riu tu twa ni gaga riu ni njoi thaa ici kwi mundu ni savete and kafuti
nĩ mĩkaga fan rĩu I'm proud of myself na ngamenya I'm wonderfully and fearfully made na njĩre mũndũ wothe mũkuhĩ wega no kwĩtĩkĩra we ndũgathikagĩrĩria ũrĩa marauga magũcogotha we harĩa wahota kwĩgũrũkia ũkegũrũkia ũkagũrũkania nao nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere no ti gũthiĩ ũkanjia kwĩyũria ciũria kanjia nĩ ũkũgũrũka ũngĩra atĩ andũ arĩa maratwĩra you know iria tũkorwo twĩna notion ya acio magũikagĩria ciugo rĩ ũngĩmera atĩ kana mũndũ ũrĩkĩria mũndũ ũngĩ nĩ tondũ wa kaũndũ fulani arona rĩngĩ tarĩ kĩrĩa nĩ mere kaingĩ mũndũ nĩ aiguaga ũru thaa ingĩ tondũ ti andũ othe mahotaga kwĩtĩkĩra rĩu we rĩrĩa ũracogotha mũndũ nĩ aiguaga ngoro ũru he angĩ ũrona matiragũcogotha na ũru tondũ like my friends ĩyo ĩkoragwo definitely nona nĩ mamĩka fan out of me mũno no nĩ ngamenya nĩ manyendete na marathaka na niĩ nĩ ũndũ wa kũnyenda rĩu kuona nginya ndoragia mwĩti kai monaga hana atĩa akanja heani wĩ kaukuhĩ kega nĩwona nĩ rwarora magũcĩbĩte thimũ-inĩ ciao aingĩ ona turukola namba yakwa andũ aingĩ ũrĩa ũtarĩ namba yakwa ĩrutaga Kafupi tondũ nĩguo cĩbĩtwo nĩ andũ aingĩ mandicĩbĩtio ĩrutaga Kafupi rĩu mũndũ nĩ aiguaga ũru mũndũ agĩcogotha mũndũ thaa ingĩ akarora tondũ ona he rĩngĩ onacio mara make fun ũkona mara make fun ũkona ai mũndũ nĩ athire too much rĩu ũkona nĩ wĩkaga atĩ no nĩ waigua nĩ wa feel even if you are faking it you know it has touched you mũndũ ũragerera you know oguo ũraiga Kenyans we need kana andũ arĩa tũrakorwo nĩ wega mũno kũmenyerera ciugo iria ũraria mũndũ tondũ no cimũ affect na ũndũ ũcio na ngoro yake ĩtuĩke ya gũturwo koguo nĩ wega kwĩmenyerera ndĩrenda kũnengera opportunity nĩgetha uge ciugo ciaku cia mũthia na maybe kwĩna mũndũ ũragerera ũndũ tacio na nende gũkwarĩria kana hihi wonekaga ta twĩre nĩkũ niĩ nyonekagwo Naivasha na ona Facebook-inĩ njĩtaga Ann Gĩtogo rĩu ona kũndũ kũingĩ thaa ici njokete kwĩta Ann Kafupi ona na gũtirĩ njuge gũtirĩ we ho mũkuhĩ kona ta wĩna gathĩna kana tũtahana andũ arĩa angĩ tũhana andũ arĩa angĩ no gũkuhĩha na Ngai eheanire ũraihu no kuĩ mũndũ ethere wariĩ na ngwĩciria wariĩ niĩ ndĩkĩetheire rĩu tondũ tũtũ tũngĩ tũtigakũmakagie ndukakuanie horo tondu we niwe ukurwara acio matire na thina we niwe wina thina na as long as ni iguaga we wi savari ubati gutinda ukigua ruo ndugwitikira mundu etikiraga nyumbitwo ndi mukuhi uguo keitikira nigetha ndukarware ironda cia nda kuhuthio na kuika ati kuu ni gutumaga ona no ukaka ati ginya self esteem which is very bad wakora ringi ndurenda guthi muingi-ini aca mundu ndaru kugia na confidence ukeitikira ukaga kumaka uria mekuga ukendera na shughuli ciaku ni nyonekaga Naivasha takabiro cio tadu thaa ici ngĩkũhe opportunity ya kũũria ũngĩenda mũndũ wa gũkũhikia ũhana atĩa ũngiuga ũrenda mũndũ ũhana atĩa tatu nĩtue nĩ Ngai waku na ndũkone tarĩ Ngai ũgĩikarire ha niĩ nyendaga mũndũ mũraihu ndendaga mũndũ mũkuhĩ endaga mũraihu nĩgetha rĩrĩ mũgakĩbalance ĩni mũndũ mũraihu ũndũ ũngĩ rĩu maya mangĩ niĩ ndingĩkĩroraga cura ithuothe twĩ mfano wa Ngai na mundu handu waki na mundu ukuni respect na akorwe anyende oguo hana na twana twakwa kana akwa mbere ge form 3 na kaukangi ge class 5 thank you tuhe namba yaku ya thimu nigetha turikiririe 0743 46133 iyo niyo namba yako na ndurenda jokers na ndirenda jokers thank you Naivasha heno ndũngĩenda kuongerera he ũndũ ingĩenda kuonga na njuge ũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta rĩu tani mũkuhĩ nyonete kwĩna mũndũ ũngĩ mũkuhĩ tani rĩu nĩ ngoragwo kĩrĩa organization ino ya SSK Short Status Society of Kenya rĩu kũu ũkoraga no wakora ngiru akuhi gugukira ukaigua kenete muno ukona na we muraihu kamenya ru turi aingi mukomaniriria ni mageragira maundu ta mugugeragira ni mageragira maundu maingi wakora nginya wira mundu ndarona ni undu wa hate ona uguo ni challenges ni nyingi rukwaza cio he handu ukuhi uyu wana guteithia ukuhi uyu
andå ana ndä nä å koraga må ndå akiuga ani ndakanage å hiki-inä wakwa ngemerie video you see nä å ndå nä athiaga å guo kona harä o andå a gå kenia na å gakora kå ndå kå ngä nä wathiä andå nä makwenda nona na niä rä u ndä mwaria niä ndä toka ndirä na ndirä makoro ti gå kå maugaga andå akuhä me makoro ndirä niä mbä two ndä rä ona ngoro njega rä u wega nä wage makoro menye gå ikara na andå othe na å kä menya gå ikara na andå othe atirä hä ndä å kaigua thä na ngoro. Thank you for coming na Naivasha muthi na mbere na kuruta wira and we wish you all the best na maundu ni mekwagirira. Asante. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ngwiciria no aigua rugano rwa Anne Gitogo na angi maramwita ni Kafupi ni ndimwitaga ni Gitogo ndikwenda kugera njira iyo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu na tukwiraga maundu no maundu maria tutungana na moro muthenya nikio tukuhea ngano ici nigetha ugie na ugie no ugie na utauku no menyo wa kumenya njira iyo guthi na mbukoro kigerera ndingenda kurikiriria ngure ni ati tutirenda wikare wi mukombori hindi ingi aca twenda ugie na gwaku handu ha kurihaga rent ndurehe nyumba yaku wathi gwa Prometo Sacco noguo marakuhuthiria wira marakwira wingire accounts ciao waingira kuu uguo mwaranirie nao merenda nyumba 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom mukaranirie ni mbeca cigana ona ndirihago we winja ya bururi ni wenda gwakirwo nyumba waranirie hamwe nao nigetha ukorwo wina mucii tia kuriha rent hindi ingi ndigwa Prometo Sacco gwira advantage yao maragwakira nyumba kia-ini giaku na no hote guthia horo muthenya kana magutumira makwira turakinyia haha uguo no kohota kumonita kana nyumba yaku no irathi na mbere aranirie na ukwetukira na mbere cirahetuka thiini wa screen yaku na nitukwenda ukorwo ukigira na mucii waku tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa guthikagiriria ngano citu ungienda gutwariria na wenda gutukinya na njira nene tugagucokeria ngatho witikire kunyitira hamwe na ithuĩ but we are looking forward guthio tukiingihaga nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira ni njitagwo Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ tuonane hindi wengi Ngai enda asante.